today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Maya ni mamwe maria tukuhaririye inoro hwaini. Makomishina obanire a IBC kuga nimeguthi igoti-ini kurugamia mashira makwenda mahaguru. Karonzo Musyoka kwerekithia muingi uria mawoni mbere ya thirikari kurehe irio cia GMO. Her security detail grabbed my phone, and in the process of retrieving it back, they assaulted me. Mwandiki wa mohoro kuhurwo ngudi ari wira-ini wake Gataga kaunti-ini ya Murang'a. Ngatho cia mwanya muno makirioro hari ungikorwo wirorire no ni ceceni ya Inoro TV ciharite wega thaa imwe na mathaa ma hwaini mathaa ma kumenyithia maria tukuharirie mutauri to na njira ciako ni Stanley Kinyanjui njitagwo Ken wakora. Commissioner obanire a commission ya ithurano na mihakano IEBC maugite ati nimeguthie igoti-ini kurugamia cikaro cia mashira mana makwenda mahaguru iria iratwarithio na mbere ni kamiti ya bunge ya watho. Cikaro-ini iria ciumururukitwo na wakiri a commissioner aya na ameba a kamiti ino kuma mwena wa aria anini Juliana Cherela, Justice Nyang'anya, Irene Masit na Francis Waderi maugite bunge ya bururi kwetukira kamiti ya watho ndina uhoti wa guthikiriria mashira maya na wawero wa Nyaburani uratuhigurira ikunjo giki gitu na riboti ino. Utongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ukinyite cikaro-ini cia kamiti ya bunge ya watho ikiambiriria guthikiriria mashira mana mothe makienda commissioner obanire IEBC aria ni Juliana Cherera, Justice Nyang'aya, Irene Masit na Francis Waderi marutururwo ofici-ini ni undu wa kiria atemania a mashira maya maroiga ni igeria ria guthararia mutaratara mugima wa githurano kia mwaka wa 2022. All the petitions and the allegations before this house are not supported by any evidence. And if there was any evidence, and in line with Article 35, then this house is mandated to call upon the evidence to be supplied by the petitioners. These petitions are four. Our client is supposed to have been given at least 14 days for each petition. Cumulatively, that should be 56 days. That has been waived purely because our client, who is the vice chair, is supposed to be handed over power after the retirement by the current commissioner, the chairman of the commission. Ona kuri oguo mwatuka wa mirugamo ngurani egie moimirira ma githurano kia giturwa gia president ni undu umirite gatagati-ini ka amemba a kamiti ino na kwa ihinda nginya ni wagagitie cikaro ici. The other day when I was in the committee, we did not agree on this timetable, but you used some words. Somebody who's like me, who's not a lawyer, will not understand. Juriscata, those things I have to go and consult. Thank you. I have to go and consult my lawyer. Yeah. We as the members of committee must agree. We had talked and we had agreed on whatever we have on the floor. But again, at the same time, we must also agree that the chair should also guide. If the chair does not guide the process, then we risk being disorganized and being disorderly. Ona thutha wa amemba guikiria kugeria gutemera njira mubango uyu gutire wiguithanio kinyaniirio undu uria ucungiririe wakiria commissioner ayana na amemba kamite kuma mwena wa aria nini maumururuke ona gutuika cikaro no cithiete na mbere cire na amemba tandatu. We cannot participate in a kangaroo proceeding. We cannot. I'm sorry, This is an affront to the constitution. You can go and address the press out there. No, we cannot allow this to happen. Order, We cannot allow this to happen. Chair. We cannot allow this to happen.
Getagati ga thitango iria komishona yana matemaneirio ni kwagarara mihitwa ya utungata wao, kugeria guthoga githurano, kuhuthira ofici oru, kugwa kigeranio kia rungaro wa mitugo ya utungata wa muingi na kugonderera wira-ini wao. I want that particular thing, particular display of violation of the constitution that and each particular commissioner committed. They gave different opinions of the results, which brought a lot of danger to the citizenry of Kenya by saying they do not agree to the results as declared by an authorized officer who was gazetted in the name of Wafula Chebukati. The conduct of these four commissioners set into play permutations that then were established as the basis of the petition and the contested presidential elections. Kuringana na watho, kamiti ĩno ĩngĩona komishona aya na mahetia na matua mayo makindirwo ni mbunge, president agĩrĩirwo guthondeka kamiti ya kumathuthuria na itua rĩayo nĩrĩo president agĩrĩirwo kũiyũkia. No rĩrĩ komishona atatu arĩa matigarĩte merekeire kũrĩkia itĩna rĩao, ataaramu a watho maroiga atĩ IEBC yerekeire kũgũmĩrwo nĩ gĩthingithia kĩrĩa kĩngĩthararia ũhoti wa ũtungata wayo, makĩria rĩrĩ yerekeire gũtabania ithurano nini na gũthũrima werũ mĩhaka ya icigo itiganĩte. Kamiti ya bunge ĩgiĩ watho ĩkĩnyitĩrĩra atĩ ĩna ũhoti wa gũtabania cikaro cia gũthikĩrĩria cira wa kũrutũrũra ofici-inĩ komishona na aregani a komishoni ya ithurano na mĩhaka, rĩu yatigia macira mangĩ merĩ ma mũthenya wa Juma mbere ya yetereire kuona kana komishona acio nĩ makeyumĩria gwĩtetera kiumia twerekeire. Ngĩribotera Inoro TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka oigĩte mawoni ma mũingĩ magĩrĩire kwamba kũũganio mbere ya thirikari ĩtuĩte itua rĩa kũrehe irio cia GMO gũkũ bũrũri-inĩ. Ihoya rĩa Kalonzo rĩũkĩte rĩrĩ kũrĩ na ndereti hiũ igũrũ rĩa irio cia GMO, amwe makiuga nĩ igũteithia bũrũri kũhũrana na ng'aragu na angĩ makiuga igũkorwo irĩ ũgwati kũrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Thutha wa President William Ruto kuga thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kũrehe irio cia GMO bũrũri-inĩ, thutha wa kũgĩa na gĩikaro na ndundu ya maminista, ateti, atongoria a kanitha, ataaramu na nginya mũingĩ magayũkanĩte maita merĩ. Mwaka wa 2012 hĩndĩ ya wathani wa President Kibaki nĩrĩo thirikari yagiririe irio cia GMO kũrehwo bũrũri-inĩ kumana na ũhotekeku wa kũhukia mbegũ na maciaro ma kĩndũire bũrũri-inĩ. Mũthikabu mũnene wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria nĩorĩtie thirikari ĩkinyũkie kahora na kũhe andũ makĩria mĩeke ya kũruta mawoni mao, ikinya rĩrĩa rĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka. GMO without any public participation, and here I want to thank the Catholic Church for beginning to show leadership. We're not going to kill our people through GMO. Rĩrĩa thirikari yagiririe irio cia GMO kũrehwo bũrũri-inĩ mwaka wa 2012, kwarĩ na ndereti hiũ o ta ĩrĩa ĩrĩ kuo, ũhoro ũcio ũkĩarĩrĩrio cikaro-inĩ cia bunge na nginya nja ya bunge. And I think as Kenyans we are very good at forgetting things very fast, but how do we forget about that which is going to kill us with cancer? Ugonjwa wa saratani. Irio cia GMO nĩ irio ithondeketwo na njĩra ya gũtukania genes cia mũmera ũmwe na ũrĩa ũngĩ kana genes cia tũtambi nĩguo mũmera ũcio ũhote gwĩtiria riũa, kũhũthĩra maĩ manini, gũkorwo na maciaro makĩria kana gũkũra na ihenya gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Ona thĩinĩ wa thĩ, ũhoro ũyũ nĩ mũgayũkanu, mabũrũri mamwe ta Amerika, Brazil na Argentina gatagatĩ ka mangĩ magĩcihũthĩra, rĩrĩ namo mabũrũri mangĩ ta Faranja, Jeremani, Hungary gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ magĩcigiria mabũrũri-inĩ mao. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.
Kanjũ nene ya umemerekia gũkũ bũrũri-inĩ kũmithĩtie haro ĩrĩa mwandĩki ũmwe wa mohoro kaunti-inĩ ya Murang'a atũngirio nĩ maabitha a borithi a kũrangĩra mũtumia wa mũnini wa President Dorcas Rigathi. Mwangi Mũirũrĩ ũrĩa wandĩkagĩra mohoro ma ngathĩti ya Nation ahũrĩrwo rĩrĩ ekuoyaga mbica cia Pastor Dorcas na thimũ yake hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa irio itũũra-inĩ rĩa Ithanga mwena wa Gatanga. Mwangi wa Mainarĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ mbica cia gĩconoko iria ironania mwandĩki wa mohoro wa ngathĩti ya Nation Mwangi Mũirũrĩ athiũrũrũkĩirio nĩ maabitha na borithi arĩa matarĩ na uniform wa kũrangĩra mũtumia mũnini wa President Dorcas Rigathi. Maabitha aya maronekana makĩagagia Mwangi wa mũira ũmwe wa mũtũngĩtie ikobi rĩa ũthiũ. Mwangi ahũrirwo akĩruta wĩra wake wa kũmenyithia mũingĩ ũrĩa bũrũri ũregariũra makĩria kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa Dorcas ekũheanaga ũteithio wa irio. Thĩna wambĩrĩirie rĩrĩa Mwangi ekuoyaga mbica na thimũ yake atanagucio na thutha nĩ abitha ũmwe ũrĩa ũmwĩrire atige na thutha ũcio kũgutha thimũ yake. Some I would call them overzealous officers from her security detail grabbed my phone, and in the process of retrieving it back they assaulted me. Mwangi ateithĩrĩrio nĩ abitha wa borithi na aruna ake andĩki a mohoro amwe kũnyitwo nĩ mũtego ndĩthũire mũteithia. Gacagaca-inĩ ĩyo Mwangi nĩ ateire thimũ yake na mbeca uma nacio. Mwangi nĩ arĩkĩtie kwandĩkithia riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kagũkũ mwena wa Kakuzi akĩrũmĩrĩra kĩhoto gĩake. They can be rest assured that they will be pursued to their logical conclusion, because I lost a phone and I lost some 55 shillings. So you wonder how people who are guarding a second lady can still achieve phone and shillings 55. Kanjũ nene ya umemerekia bũrũri-inĩ nĩ kũmithĩtie gĩko gĩkĩ kiuga Mwangi ahũrirwo na thengia wa gũkorwo na kandi yake ya wĩra ĩrĩa egũcurĩtie ngingo-inĩ. Kanjũ nĩ ongereire atĩ kũrĩ na mũtugo wa maabitha a borithi a kũrangĩra maabitha nene ya thirikari wa kũruta wĩra na gĩthũri na kũnyamaria andĩki a mohoro mahinda kwa mahinda. Kanjũ ya umemerekia yũrĩtie rũhonge rwa gũthuthuria maabitha a borithi gũkũrana maabitha arĩa mahũrire Mwangi kũmanĩka kĩng'ang'a-inĩ na imwe ikinya rĩa watho nĩguo kũgitĩra wĩyathi wa andĩki a mohoro na gũkania arĩa makoretwo makĩnyarira andĩki amu mũtwe gũtemwo ndũgerekagwo ithanwa. Na to Mwangi tu wonire ũrirũ, mwandĩki ũngĩ wa mohoro nĩ atunyirwo thimũ yake rĩrĩa ekuoyaga mbica cia Mwangi akĩnyamario. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere Mwangi Mũirũrĩ aranyamario nĩ maabitha a borithi kuona mwaka mũhetũku. Mwangi nĩ ahũrirwo nĩ maabitha a borithi arĩa marangagĩra William Ruto arĩ mũnini wa President icera-inĩ rĩake itũũra-inĩ rĩa Kangarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Niko league bwana, niko league yangu, niko league wewe. Ona ithuĩ tũgathiĩ na mbere na gũkũmithia gĩko kĩu na njĩra nene mũno makĩria. Twambe tũhũmũke oro hanini tũgĩcokereria tũkũrora mangĩ maingĩ. Na tũgĩcokereria andũ 10,000 kuma Ithanga kũheo irio nĩ mũtumia wa mũnini wa President Dorcas Rigathi. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda matu kũrĩa tũtũrĩire borehole na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mwokeku wa wĩigithia. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Ehi shira ciota ũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar. Mwarĩku Dagmar's early Christmas offer. Baraka Estate Kangundo Road 50 by 100 bei kũgũa mu nginya 550,000. Tuvuke Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 red soil bei kũgũa mu 350,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ nĩ ngiri igana rĩmwe. Title deed ni hapo hapo. Thitima, my electric fence simple. Simone 0740 888 111. Dagmar's, we promise we deliver.
goko kwa Alpha Mabati. We customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Editwo ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ino nĩ ndũmĩrĩri ya supermarket ya Broti ĩrĩa kwa marĩtwa ĩtagwo Optiven. Wabatara ng'ũndũ Kiambu, Thika, Gatanga Road, Kitengela, Nanyuki, Malindi, Nyeri, Naivasha, Konza, ona kana Kisumu. Optiven tũrĩ na projects harĩrie wega icigo-inĩ ici ciothe. Na to ũguo tu, nĩ amu thĩinĩ wa supermarket ino ya Broti no wĩgĩre kĩndũ from as low as 149,000. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Njĩtagwo Gacawa Mũtu, mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa MP Kandara. Nĩ ihinda rĩa kũrehe maendeleo gũkũ gwitũ Kandara, nĩ mũbengi, iganda, wabici cia thitima, ona Huduma Center kũrĩa mũrĩoyagĩra birth certificate cianyu. Saturday ĩno ĩroka, mweri 26 November, mũkeyumĩria mũke nomination cia UDA, mũnjagũre, mũhe wĩra, niĩ Peter Gaca Kĩnũthĩ, Kandara itũ ĩthiĩ na mbere. Top Care Lands Kenya, kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title. Twĩna mũgũnda Juja Phase 35, thogora nĩ 495,000. Joska, thogora nĩ 595,000. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa woigithia. Newsfeed Self-Active Concentrate is my mom's choice. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it's ready to use, no need to dilute. 3, it's packed with 4 times more fragrance. And it smells so good. 4, 1 bottle gives you 40 watches. Newsfeed Self-Active Concentrate is 4 times more concentrated. For 4 times more washes and Riri ng'aragu ithiĩte na mbere kũgũmĩra Kenya milioni 5, matũra mamwe ma Murang'a meitari-inĩ rĩa kaunti 31 iria aikari marabatara ũteithio wa irio, kuona kĩmera kĩu kĩrathirire matiagethire kĩndũ hamwe na ũnyihu wa mbura. Ni ũndũ wa bata ũyũ, mũtumia wa mũnini wa President Dorcas Rigathĩ nĩ acereire aikaria aikaria Greystone, Gatho, Mute, Greria, Kaguku na Kirathani, Thanga na Kakuzi na gũtuga aikari 10,000 irio. Rĩu siasa cie thutha witũ, wĩra witũ nĩ kũmũhe ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Toka Januari tunaanza hizo miradi ambayo mnaweza kuwa sawasawa, mujitegemee, ndio wasichana wangu wapate mabwana. Si ndio? Gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ ng'aragu kumana na riũa inene, no kũringana na mũmbunge Edward Mũrĩu, mĩnyamarĩko ĩno ĩkirie gũkinya mũthia, kuona thirikari ĩrĩ na tabarĩra nyingĩ cia maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. Ndama kĩndũ nĩtũte haha na tũmũnyitĩrĩre, so gwakwanĩ kĩno mũkĩnene makĩria, na nĩshukuru sana Pastor Dorcas for your kind generosity to respond so quickly to these people. The Lower Tanga for the last 2 years has been lacking enough rainfall, and we are so grateful
and gracious that we are able to be the first person to respond to our calls. Tumeshukuru sana. Riu haha neho station ya kere kuria tuoka kumuhe irio ici ne nini ti nyingi ogwo cia gukorwo no imuige muoyo no kwina irio ingi Ngai oyo otoraga iguru ni akumuhe bura neguo muhote kurima. Muingi ni utariirie gikeno kiao makiuga irio ici ni ikumatindikanga wa muira magetha iria cie migunda. Muthi ni twaewa irio kuma kwega muno nitauga ni thank you tuotagwo na ng'arau nyingi umuthi tutikurarira nitauga ni thank you muno arathimwo ni Ngai. Ngiribotera Inoro TV kuma Ithanga Gatanga kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Na tugicokereria arimi kuma matora manyire kugunekana githomo kiuria magigacerithia urimi wa iria. Top Care Lands Kenya twina mugunda matu kuria tutureire borehole na thogora ni 195,000 only. Top Care ni mucie waku mokeku wa woigithia. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo Box Profile, Europe Tile, Jenga Tile, Corrugated S Profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagĩrĩria magego kwenjeka na kumahe hinya. Wĩgũrĩre bagiti ya 65 grams na ciringi 85 tu duka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Kwĩgwatĩra mũgũnda gũtirĩ gwakorwo kũrĩ kũhũthũ. Uka Brickman Properties Limited kũrĩa tũrĩ na broti cia 50 by 100 Joska Phase 3 na Juja Farm Phase 13 na ciringi 550 na no ũrĩhe deposit ya 50 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Broti cirĩ na ready titles, barabara thondeke wega, maĩ, thitima, ũgitĩri na irĩa hakuhĩ na thibitarĩ cia mũingĩ. Thimũ nĩ 0746 888 kana ũtũcerere Roiro Town Greek Towers 2nd floor room C13. Brickman Properties, your affordable, secure real estate company. Mwikari wa Kandara yende cega wa Njuguna amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene muno na kwenyihia kunene. Ndakuhoya kura yaku muri 26 muri 11 muri otore nugamite na kiama kia UDA kiria kirathana ya President William Ruto. Athuri atumia jabajethi niende na mipango minene ya gutwara Kandara na mbere ta githomo tuheane baciri na wigiriku nigetha mwana wothe wa Kandara agĩe na githomo. Murimi wa Kandara nake tumurore na njira nene nigetha nake murimi wothe wa Kandara akenerere matunda murimi wake. Twake barabara citũ na twake thibitarĩ citũ cikorwo ciĩna ndawa ũgitĩri naguo nĩ gũkorwo ngĩgũrĩra na njĩra nene tũgaikara na ũgitĩri mwega. Cege wa Njuguna, njamba ya wĩra, Tano Fresh. Christmas idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turago tugana discounts project initiative nishio Precious Gardens Malindi ira ndeka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Turigishirio ni gada cia Shubeta cancelled 50 by 100 ni shiriki girigana rimwe wataika na shiriki girigana rimwe na 80 na booking fee ni shiriki 25. Site visit Malindi ni tariki 9 December. Oho tuina Matu Shani Gardens broti cia 50 by 100 dakika 15 kuma Matu Town. Cash price ni shiriki 210 installment shiriki 230 kariha deposit ya shiriki 50 balance ukareke na meri 6 na marĩhi maya nĩ hamwe na title deed. Thimũ nĩ 0718004455 wafshire Roiro Town BD House ghorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Priska Gathoni Muya, natoka Nyeri, mpande wa Mkuraini. Niko na furaha sana kwa kujishindia
MJP. Hizi pesa itanisaidia kuboost my business. Naomba Wakenya wenzangu waingie kwa hii mchezo, watafurahia kama mimi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major League Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Suluhu Land Limited ni makureheire Mount Kenya View Gardens na Rumoro. Ni project ya dakika 25 tu kuma Nyeri Town na Nanyuki Town, mita 500 kuma Ramine na kilomita 1 tu kuma Nyajara cia nyamu cia Solio Ranch. 50 by 100 ne ngiri 350 wari hakash na ngiri 395 wari hana mieri 6. Title deed shetiari. Site visit ni Wednesday na Saturday. Tusherere Greek Towers 5th floor, Royal Town, kurigania na railway stage. Kana hore thimo 072 582. Suluhu Land Limited, wegithia mwehokeku hakuwe nawe. Oregetuka kwa mukira mitambo-ini ya Inoro TV na sogethie na mbere arimi kuma matura ngurani ma county ya Nyeri ni magunikite na githomo kia uria mari kuragia mahuti mena uguni kuri mahiu mao niguo kugacirithia urimi wa ng'ombe cia iria. Githomo giki kihanitwo riri thirikari ya county ya Nyeri ithiete na mbere na kuhe arimi mbegu cia mahiu niguo kugacirithia urimi wao wa mahiu. Martin Munene ena riboti ino. Arimi kuma miena ngurani kaunti-ini ya Nyeri mekinyetie cukuru-ini wa mathomo ma urimi wa Wambugu tauni-ini ya Nyeri kuria mamukirite githomo kia urimi mwega wa mahiu kuma gikundi gia two scale unyitaniri-ini na thirikari ya kaunti ya Nyeri. Maundu maya mau tunyitanire. Gavana Mutahi Kahiga augite ati thirikari yake ni irahe arimi mbegu niguo kugarura mithemba ya ng'ombe cia iria mararĩithia. Kugo focus itu igikorwo ri ya kuongerera iria nigetha iria riu tugurirwo na tugurirwo ria riagiriire ng'ombe ikaruta iria ringi na nikio county ikoretwe gitumira program ya AI nigetha garure mbegu. Arimi nao magikenerera githomo giki na kuria gitambio county-ini ingi na kutungata kuongerera uhoro wa gukuria na kuiga mahuti I'm sure tuguthie na mbere muno. Kogwo I want to say initiative ino ya Feed Alliance ino erastio ni two scale ikurite ithio nginya kuri Nyeri yothe na icoke roll out kuri other counties. Arimi aya thengia wa githomo giki ni marateithio na kunyitithanio na bengi na ikundi ingi cia mbeca iria ingemateithia na ngombo cia kugaciria urimi. Na twambiritie Nyeri na twina hope eka expand the rest of the country. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Nyeri jetagwo Martin Munene. Nigatho ni gwetekera gukorwo mitambo-ini ya Inoro TV. Hau niho tugutirihira mutaburuko witu wa Inoro hwaini, mutaburuko ngeno na cihanda tha ithatũ thii na mbere kwirorera ceceni ya Inoro TV. Mutaburu witu na njira ya cieko ni Stanley Kinyanjui njira kwa Ken Wakran. Ni ndirari uhoro wa mbeca ciakwa cia ira ni njui wega uria ndirauga ndirari nacio na gutiri mundu ngitukutwe nake guku no weo na riu ngimenya ati kana uraciguithirie na guku bara ndirathi kumwanika kundu guothe andu mekumenya maundu make mothe mamake ndangĩnjĩkania ũguo ane waguthie ndirathithie ku ni akondu kuigua kwenda kuhe gitio no wikare no baba wanyu no nginya kumuhe gitio kiria kiagĩrĩire. Farena urona haha niyo irekirwo ramine thirikari niyo etagwo na Nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Marua mafauru makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bareria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri
nĩ ndũire ndĩũmenyereire ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Kimenyithia gĩa kĩririkano kĩa mũtigaire George Mũnene Philip kana ndagĩtarĩ. Nĩ mĩaka ĩrĩ kuma twatigwo nĩ mwendwa witũ George Mũnene Philip, mũthuri wa Phyllis Njoki na Ani Nyarwa Igatheca, ithe wa Irene Wangari, Francis Gatia, Ani Wanjirũ, Michael Gĩcerũ, Patrick Maina na Monica Wangui. Nĩ in-law wa Anthony Ngure, Charity Masena Jane. Maciaranĩirwo na Kanyi na atigaire Gĩcaga, wa Karĩndĩ na Scholastica. Nĩ mamwe wa Gĩcagas, Wangos, Mũhoros, Kanyis na angĩ aingĩ. Nĩ atigire tũguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Nĩ mũkũrio na gĩtĩo mũkanyitanĩra na ithuĩ igongona-inĩ rĩa mitha rĩa kũguũria mũtharaba rĩrĩa rĩgakorwo gwitũ mũciĩ itũũra rĩa Kĩawatha Agũthiga, Kiteto, Nyeri County, Jumamothi mweri 26 wa 11 kwambĩrĩria thaa 4. Thiĩ na mbere na kũhurũka thayũ George Mũnene Philip kana ndagĩtarĩ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Priska wa Njeri wa Ndurwa. Nĩ mũtumia mũtigaire wa Ndurwa mũgwe wa Kĩama Karatina. Nĩ nyina wa mũtigaire Bernard na Grace Mwangi, Beatrice Wangari, Anina Amosi Njau, mũtigaire Nancy na Edward Mũirũrĩ, Rose na George Kapira. Aciaranĩirwo na Wangai Mũhiki, mũtigaire Thũgũrĩ na Ngari Mũhiki. Nĩ cũcũ wa Wandurwa na Kanyĩrĩ, Michael Mũgwe, Wandurwa na Jude, Njau, Njoki, Kamĩrũ na Rusi, Nora na James, Priska, Tyson na Maureen. Nĩ atiga tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemania mũthenya gwake mũciĩ Kĩama kuma thaa 10. Mwĩrĩ ũkautwo Jamii Hospital Mortuary, Karatina wa gatano mweri 25 wa 11 thaa 3. Mahoya magakorwo PCA Kĩama Church thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩama Village, Konyo, Nyeri County. Priska wa Njeri wa Ndurwa ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Zipora wa Ngũi Ndicũ kana wa Gaitho kĩonekire mweri 17 ũyũ wa 11. Nĩ mũtumia mũtigaire Julius Ndicũ. Nĩ mwarĩ wa tigaire Riwero Gaitho na Olive wa Moro. Aciaranĩirwo na mũtigaire Harima wa Hinya, mũtigaire Solomon Njenga, mũtigaire Margaret Wanjikũ, Charles Goge, Stephen Kenyanjui na mũtigaire Kennedy Kĩbugi. Nĩ nyina wa Moses Gaitho, Lilian Njoki, Francis Wainaina, Olive wa Moro, Mase wa Irimũ, Joyce wa Hinya na Peter Njenga. Nĩ nyaciarawe wa Njenga, Beatrice, Peter na Rahab. Kũracemanio gwake mũciĩ Gĩkambura Acacia thutha wa Shell Petrol Station thaa 10. Mwĩrĩ ũkautwo Montezuma Funeral Home, Mbagathi mũthenya wa gatano mweri 25 wa 11 thaa 4. Mahoya magakorwo kanitha wa Christ the King ACK Thogoto thaa 5. Mathiko marũmĩrĩra Ng'ata Cemetery. Zipora wa Ngũi Ndicũ kana wa Gaitho koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa David Gĩcimo Kĩnuthia. Nĩ mũriũ wa tigaire Peter Kĩnuthia na Gladys Nyambura. Nĩ mũthuri wa Ruce wa Ngũi Gĩcimo. Nĩ ithe wa Ng'ethe na Njeri Nyambura na wa Hwaĩ, Peter Kĩnuthia, Isaac Gakari, Wangari na Kariuki, Anthony na Helen, Diana Wanjirũ, Muthoni na Kenyanjui. Aciaranĩirwo na mũtigaire Gakari, Elda Gushu, Wanjirũ na Njeri. Nĩ mũthoniwe wa mũtigaire Ng'ari, Buthia, Gathi, Ndegwa na